Tariki ni 23 mweri wa kenda mwaka wa 2023 agogeithie na ngonyite ugeni mohoro ma thaa ici agukoro gikurio gia county ciothe ahandu ciaruma ona nja wa bururi agumenyithio ria muthenya wa gitinda ukirio gane mwihoko wakwa ati we ni wa gitinda thayo riu itikira ukoro kigucie njungwa yaku nigetha agoro gikumenyithia mamwe kana maria atoikorwo tugikuhaririria no mbere diary we wa maria tukuhariririe. Mamwe wa maria tukuhariririe ni ati shida ya mafuta si ya Kenya, ni ya dunia nzima, na iko shida Uganda, iko Tanzania, iko Ethiopia, iko Rwanda, iko Eritrea. Munini wa President Rigathi Gachagua gutesera thogora wa maguta guku akihoya a Kenya gukiriria thirikari na kumahe ihinda makiria. Rũhonge rwa EACC kwendekithia utonga wa shiringi bilioni 2 cioria wari gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu thutha wake gukuruhanio na ngukumio. All the debts imeapia katika Samburu County. In fact ni kilomita less than 40 kutoka mahali tuko sasa, ndio watu walikuwa wachana. Juzi wengine wawili wako pamoja ya wajasiku hata leo. Nao andu atano nete mioyo yao handu-ini ha kiumia kimwe na kwa hiyo county ni ya Samburu. Etikira ngukujurire mau na magi maige nie ogedita Wambui Njau anigweteka na twaraniria ku wena wa Facebook ani Muthingi TV na riu tukiambiriria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni ateteire thogora wa iguru wa maguta akiuria muingi uhe thirikari ihinda ria ukorwo magicokia maundu mothe uria mabatie. Oho Gachagua ni oreti atongoria merutanirie gutungatira muingi na makiria mamomererie muingi hindiriri garama ya muturire iri iguru ndeto iria inyitetwo mbaru ni atongoria aingi. Ndumiriri ino irekereirio muthenya wa umuthi hindi igongona ria kuhurukia mutumia Teresia wa Geshi na uria ni nyina wa Lieutenant John Mwangi munini wa mutongoria wa biraru wa uciogitiri guku ya Daragwa guku ni county ya Daragwa. Mwandikito Shege wa Wanjohi nora tugula ikujuro hwaiini wa umuthi. Sasa hata tukichiba hapa kuna kitu kitatoka hapa? Hakuna oil, hakuna chochote. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni ateteire thirikari kumana na thogora wa iguru wa maguta agitariria ati thina uyu ugumeire thi yothe na makiria kihoya muingi ugie na umireru niguo thirikari ithondeke maundu uria gubatie. Hii shida ya mafuta si ya Kenya, ni ya dunia nzima, na kwa hivyo hii shida itaisha, na mimi ningetaka mkuwe na imani that the darkest hour is just before dawn. Ni darora ndirona gacene ni dumaini na nigukirie gukira, na kwa hivyo ningetaka watu hapa tukuwe na subra. Sisi tulimwamini rais na mipango yake ni kababe na iko sawa, na mimi niko pale ninamsaidia. Akiaria ri gicigo-ini kia ubunge kia Daragwa kaunti-ini ya Nyandarua hindi igongona ria kuhurukia Teresia wa Geshi uria ni nyina wa munini wa mutongoria wa biraru cia ugitiri Lieutenant John Mwangi. Gachagua ni oritia atongoria gutungatira muingi na makiria kuhe muingi mwihoko wa muturire kugacira ihinda-ini riri iritu. And so far so good. The president is on the right track. Tuendelee kumsaidia. Na tumwambia wafanyikazi wetu wote wa serikali, hata kukiwa na shida, ongelesha watu polepole. Ongelesha watu na heshima. Heshima si utumwa. Ongelesha watu useme hapa iko shida, hii tutatatua, na mpatie watu hope. Tusiue watu roho ati ya kwamba mambo ni ngumu sana vile hao kanisa letu wanafanya. Oho Gachagua ni oete kanya kau gucokeria mbutu cia mbiraru ngatho ni wirutiri munene uria monanitie hari wira wao wa kugitira bururi na makiria gituma ndumiriri cia macakaya kuri andu a family aria matigitwo ni maabitha a mbiraru aria makuiriire mitino-ini ngurani mari wira-ini na makiria kigathiriria unyitaniri wa ruhonge rwa mbiraru hamwe na ruhonge rwa ugitiri wa thiini wa bururi. Kwa hivyo to our military officers,
let me, on behalf of the Commander-in-Chief, to our generals and all those, the rank and file, thank you for your patriotism and commitment to protect our borders and to keep peace in our motherland. We want Waziri Duale and the generals to thank you for the way you are working with the Ministry of Interior to deal with our internal challenges in the North Rift and in parts of Lamu and Northern Kenya. We are indeed very, very, very grateful and indebted to our men and women in uniform for their patriotism and commitment to duty. And I want to request Kenyans to continue praying for our soldiers. Last week, we lost, I think, 8 in the course of duty. They have families, they have children, and these are people who have given their life to serve this country. Even as we pray for our leaders, for the president and for his government, let us remember to pray for our soldiers, our men and women in uniform. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Ndacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime. Amwĩke wega. Mũrorĩma gũkumia. Na tukiherera icio ciarĩ gathĩ wa Gachagua tũingĩre ici ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu nĩ kurete rũhonge rwa kwamũkĩra na nĩ thutha wa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC akamũkĩra rũtha kuma kũrĩ igoti rĩrĩa rĩmwĩtĩkĩrĩtie kana rĩrĩa rĩmĩtĩkĩrĩtie kũhingithia ũtonga wa mũigana wa ciringi bilioni 2 ciake nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa Milimani na rĩrĩa rĩraugire atĩ Waititu hamwe na mũtumia wake marĩ na cira wa gwĩtĩkia ngukumio ya mũigana wa makĩria ma ciringi milioni 500. Mwandĩki witũ Mwangi wa Mũrugi no atucorera riboti ĩno. Watho uheani-inĩ wa kandarathi. Oho nĩ magũmĩirwo nĩ macira merĩ ma ũrĩi wa hehetwo harĩ ũgũri wa indo cia mũingĩ na macira merĩ ma wanangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rwambĩkire ũthuthuria kũrĩ Waititu na angĩ arĩa mekũirwo mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa kwamũkĩra mateta kũrĩ mwaka wa 2017 igũrũ rĩa kandarathi ici. Thutha wa ũthuthuria wao, Waititu hamwe na mũtumia wake na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Testimony Enterprises Limited ũndũ ũmwe na mũtumia wake Beth Wangeci magĩkuruhanio na ngukumio ĩno. Rĩu cira wa gwĩtetera ũkĩheo gĩathĩ gĩa gũgathikĩrĩrio tarĩki 19 nginya tarĩki 21 wa gatatũ mwaka ũkĩte, no rũhonge rũrũ rwa EACC rũkĩheo rũtha nĩ igoti rĩa kũhingithia ũtonga wa gavana ũyũ wa mũigana wa ciringi bilioni 2. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na tukihera kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu twĩngĩre nginya kũrĩa mwena wa Samburu kũrĩa kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya itoi iria citabanĩtie njũragano ya kũiya mahiũ kaunti-inĩ ĩno. Atongoria na aikari a kaunti ĩyo rĩu nĩ maikĩtie rĩtana gwĩ thirikari nĩguo ĩhĩtane na itoi icio. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ o ĩno ya Samburu, atongoria a ndini na borithi a thayũ nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno ĩrĩa ĩkuona atĩ ikundi cia itoi nĩ cicũngĩrĩirie ũgwati kũrĩ aigithia na aikari kaunti-inĩ ĩno, ta ũrĩa mwandĩki witũ Triza Wainaina aratarĩria. Atongoria a Samburu nĩ mokĩrĩire na njĩra nene njũragano cia andũ 5 na mahiũ 600 kũiywo kiumia-inĩ kĩmwe mwena-inĩ wa Mũrinjo kaunti-inĩ ya Samburu. Kũringana na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Pauline Lenguris, augĩte makĩria ya itoi 100 kuma Baringo nĩ matharĩkĩire itũra rĩu, gũkũ agĩkĩrĩte na gwĩ thirikari nĩguo kũhĩtana na macio. Shida inatoka Baringo. Hata kwa Turkana shida ni Pokot, kwa Samburu shida ni Pokot. Ni kweli ama uongo? Ukweli ama uongo? So wakipeleka report ambieni president, sisi tunasema ndugu zetu wa Baringo wakae Baringo na wakae na amani. Sisi tukae Samburu na tukae na amani. Kwa sababu tumechoka. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ Senator Steve Lelegwe ũrĩa ugĩte nĩ makoretwo makĩagithio thayũ nĩ itoi icio. Na kama kuna mahali serikali wangeweza kuongea na waliongea na watasema watatoa watu huko,
bado majangili, bado watu wengi bado wanashughulika na kuiba na kuua hapa Samburu. Muikari omwe niataririe kiha giake kumana na ikuo iria cihanikite mwena ucio na akoria minista ugitiri wa thini Kithure Kindiki kuingirira niguo kuhikia tharikio iria citabanagio ni ndorere ya Pokot kwe aikari a Samburu. Hiyo uchungu inatuma sana kwa sababu tumepotesha watu wetu. Ungeomba tafadhali serikali yetu Bwana Kindiki, mahali popote ambapo unanisikisa, sisi kama wakazi wa Samburu sasa tumeamua kukaa na amani, hatuna mambo na vita. Tafadhali jaribu komesha wa Pokot, aache watu yetu. Kogena adini na barothi a thayo kaunti-ini ya Lamu ni maiketie retana gwe thirikari kugacirithia ugitiri gicigo-ini kiu kiria githiite na mbere na gukorwo gikiendekithia ciiko cia wagi wa ugitiri kumana na ikundi cia itoi. Maendeleo hakuna, tourism inapotea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuwa na usalama. Kilimo, watu wanavamiwa mashambani. Hiyo inaregesha Lamu nyuma. Matogorete ni muikariri giti wa gikundi gia Subkem Kithami na wa rivoti cia uhaguku wa ugitiri ni cikoretwo ugwana aikari a matura ateti matikae kuingiriria uteti undu-ini ucio niguo matikae kugayukania aikari. Natumia visingizio vya Al-Shabaab ili kuleta chuki baina ya makabila katika kaunti ya Lamu. Kwa hivyo tuiomba serikali, hasa Profesa Kindiki, waziri anayehusika na usalama katika nchi ya Kenya, kuchukua hatua muafaka dhidi ya viongozi ambao wanaleta uchochezi ya makabila katika kaunti ya Lamu. Tufahamu kwamba Lamu Northeastern wana boda na Somalia na shida iko ya terrorism. Hatutaki politicians wajaribu kurusha boli kwa watu wengine. Girivotera Muthingi TV, jetagwa Triza Wainaina. Haya, nake munini wa gathreirie honge bururi-ini nikiria augite ati ni weruteri wao hari gutigirira ni magacirithia ugitiri kuri muingi. Akiaria ari kaunti-ini ya Nyeri, Gachagua ni augite ati ni mehariirie gutigirira ni magacirithia ugitiri wa bururi na makiria mihaka-ini ya bururi. Let me, on behalf of the Commander-in-Chief, to our generals and all those rank and file, thank you for your patriotism and commitment to protect our borders and to keep peace in our motherland. We want Waziri Duale and the generals to thank you for the way you are working with the Ministry of Interior to deal with our internal challenges in the North Rift and in parts of Lamu and Northern Kenya. We are indeed very, very, very grateful and indebted to our men and women in uniform for their patriotism and commitment to duty. And I want to request Kenyans to continue praying for our soldiers. Last week, we lost, I think, 8 in the course of duty. They have families, they have children, and these are people who have given their life to serve this country. Even as we pray for our leaders, for the president and for his government, let us remember to pray for our soldiers, our men and women in uniform who give their life to protect our borders and to ensure there is peace and security in this country so that we can all enjoy our life and continue to living our life without destruction. Na tugethie na mbere turoge nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria governor na mari na mawathe kaunti-ini ino metekire kwiyandikithia niguo makorwo makigunika na mubango wa thirikari wa kumahe indo cia gukorwo ikimateithiriria. Waiguru augite gitumi kia wiyandikithia na kanjo ya gibururi ya andu aria mari na mawathe na mubango wa inua jamii ni ya kuhotithia thirikari kumakinyiriria atabarira cia kumaguna mwandiki wito Yuni wa Wambui no ratucorera mbica ino. Gavana wa Kirinyaga Ani Waiguru ni ugite ati thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni irathurima mubango wa kwandikithia aria mari na mawathe na ho ni arite aria mateyandikithitie mathie thibitari wa Rifairo Kiruguya Kianyaga na Kibebe nigetha makorwo magithurimo meyandikithie niguo tukorwo na numbers ya andu aitu aria tugikoragwo
twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmateithia nĩ arĩkũ na tũmenye kũrĩa marĩ nĩguo tũkĩheana indo ta ici kana tũgĩteithania nĩ ũndũ wa wĩra kana wa kũmahe group ciao mbeca cia gwĩka biacara kana ũrĩmi tũkorwo tũkĩmenya kũrĩa marĩ. Waigũrũ na indo cia gũteithĩrĩria arĩa maikaraga na wathe kũrĩa andũ 36 makorirwo makĩgunĩka na ũteithio ũyũ. Waigũrũ nĩ aigĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩharĩirie kũrehe ũiguano harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩcunjĩ ona kĩmwe kĩa mũingĩ gĩtigĩtwo thutha harĩ kũhinga. Koguo arĩa magũcinda Governors Cup ĩno gakorwo ĩgĩthira December, timu ĩyo ĩkũheo milioni 1. Waigũrũ nĩ acakaĩte gũtigĩrĩra kwa arĩa marĩ wathe mĩeke-inĩ ya mawĩra na thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa kũmahe kamweke nĩguo kũnyitanĩrĩra wega harĩ ũthii wa na mbere. Na numbers ya andũ aitũ arĩa tũgĩkoragwo tũkĩmateithia tũmenyage nĩ arĩkũ na tũmenye kũrĩa marĩ nĩguo tũkĩheana indo ta ici kana tũgĩteithania nĩ ũndũ wa wĩra kana wa kũmahe group ciao mbeca cia gwĩka biacara kana ũrĩmi tũkorwo tũkĩmenya kũrĩa marĩ. Ya mĩbango ĩno thirikari nĩ heanire wheelchair 90, 37 irĩ cia andũ arĩa maroraga ciana, 53 ĩrĩ ya andũ agima, 16 ĩrĩ mũkwanjũ na ĩngĩ 16 ĩrĩ ya arĩa matonaga. Ũmũthĩ wheelchairs, supportive devices andũ 36, 306, twina wheelchair 90, 37 nĩ ya ciana, ĩyo ĩngĩ nĩ andũ agima, twina crutches 16 na white canes 16 na twina arĩa maraheo prosthetics na arĩa maraheo nginya hearing aids. Thirikari yake nĩ eheretie marĩhi o mothe kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe nĩguo kũmateithĩrĩria biacara-inĩ ciao. Ngĩribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yune wa Wambui. Kogene ate amwe a atongoria na anyiti itemi nĩ maikĩtie rĩtana gwĩ bamĩrĩ iria ciĩna andũ arĩa mena mawathe kana arĩa makĩna mawathe kana wathe wa kũigua mathome ũtaũri na wa ciĩko nĩguo mahote kwaranĩria nao akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa andũ kana mũthenya wa wathe wa kũigua cukuru-inĩ wa Nyandarua warĩa mena wathe ũcio mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ hamwe na anyiti itemi angĩ nĩaugĩte atĩ mathomo ũtaũri wa ciĩko nĩũrabatarania nĩguo andũ othe mahote gũikarania na kũhĩmbĩria arĩa mena wathe ũcio. Leo hii niko Engineer School for the Deaf. Hii wiki yote ni ile wiki tunaangalia masilahi yao ya wale watu hawasikii, wale watu hawaongei na challenges zile nazo. Wengi wazazi wengi na kwa sababu kuhusishwa na kuonekana kama kuna mtoto kama huyu wanawalete hapa na wanaenda kabisa. Kwa hivyo mimi kama mama na walipa school fees na wanunulia hata nguo za kuvaa na zile challenges zote ziko hapa nimeziona na requirements zao na nitaendelea hivyo kuwasaidia sana. Ni vizuri sana tujue ya kwamba kuna watu wako na ulemavu wa kusikia. Hawana shida yote, ni tu hiyo ulemavu na hawafai kutengwa katika society. Tunafaa tujue kwanza lugha yao inaitwa Kenya Sign Language. Na tunashukuru sana. Ya pili ni kuuliza community. Mtu wa mavu kama huu wetu hapa kwa hii shule, ujue huyo mtu ambaye anahitaji usaidizi kuendeleza maisha yake, kwa sababu yeye sio mzima, si complete kama wewe. So ile community munasikia kuna jambo fulani ama ukiwa wewe ni mtu wa community, take time ujue kama ni kuwasiliana na hawa watu. At least unajua zile vitu basic, salamu, mtu akikuomba maji ambaye ni deaf utamjibu namna gani.
Na ripoti yo kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni wega kwa mbere ga gukorwo ngigikiria ne toke bill cigano cokereria mangĩ maingĩ. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaiini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamaki o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Hihi ni ukoretwo githumburwo ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwe kunogerera na mirimu ingi mingi. Riu tika kumaka ringi amu ithuĩ AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamari twajitagwo Milka Njeri Wairogo tũngĩteithia andũ kũringana na mathĩna mao ma mwĩrĩ ta mũrimũ ta arthritis, mũrimũ ta diabetes, mũrimũ ta high blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ through supplements citũ iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa menamo. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra 07 1 6 kenda na no tucerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Maguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Na nitwacokereria guku ni kwa Muthingi TV ajitikiria thina mbere gukumenyithia maria twagitinda tukiriungana getha tukumenyithia na tukiambika na tugicokereria na ni kurari na gicanjama muthenya wa ira kaunti-ini ya Naikuru thutha wa mabitha a thirikari gutitimurana na muigithia kiumbe uria urahingiriirie mai Ilimani guku ni tauni
magitongorio ni mwandiki wa ihinda wa thirikari ya kaunti iyo Samuel Mwaura. Ni maabitha acio maugite ati makoretwo makiamukira mateta kuma kuri muingi kuona ati mbura yaura barabara iyo ndegerekaga kumana na mai kwaraha na makiria kuhingura njira iyo kana kuhingura njira iyo mai mauno itemiria kwihariria kungethanira na mbura ya El Nino iritanyitwo gukiura. Muigithia ucio augite ati nake mai macio ahingireirie kumana na watho wa igoti thutha wa kuhanda cira igoti-ini kuona ati mai macio maingiraga gwake mucii. Have an order from court that stops you from channeling water into my. We are not channeling water to your property. The court orders for anybody. And that is, you are channeling water into my place against the law. Why would you then ignore me against the law? Kwa mali twajita Daktari Mohoro ni acting county secretary na uria Mohoro tagitikirika tondu mai maya ama calvatisi cia hingo ni kuga mai maya maikare haha wa mbere mabe mathukie bara ino na bara ino niyo bara ire huthikaga i alternative route bypass. Wa mbere bara ino ni guthuka tondu bara ndiendaga mai na no igure bara ino ya bata no ndu wa keri hindi El Nino mai maya magwa guthie ni kuga maflad haha na andu itu maketukana ngari utuko haha no makuira ithi koguo ni tuga kuhingura calvert ino na toino turahingura njira ciothe iria cihingitwo cia mai kaunti ya Naikuru. Governor witu Susan atwirite tuhingure ciothe niguo tuhote gu protect maica ma andu aitu na njira andu a Naikuru ni ati governor ni atuhete rutha na agatuhe wira ati turute wira na agencies iria ingi ciothe cia thirikari ken haku kera na matogetwo ni county tuhote ku identify kuria guothe kwina thina kuria guothe kwina potential ya thina wa mai gukuraga andu gukua andu na guthukia indo cia andu niguo tuhote kurora tungimateithia mbere ya mbura eno nenehe muno na nikio tuhotete kuma na nikio turahingura kana ni tauni kana ni kuria micii-ini ya kuria kungi maume njira-ini cia mai na mahingure njira cia mai hindi ya kurari mbura irari kuona mbura ndirari nene uria mbura eno turero gukora na andu ni kwari na incidences cia flooding na andu na maisha na andu magikua koguo ni hotete kuma weak spot iria ciothe cia county mwena wa Maela Kuresoi North South Rongai county yothe na turio county ino ya Naikuru family imwe itura-ini ria Kasambara guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Naikuru kihoto kia mwana wa Kim uria wina ni uria woragirwo ni maramari wa kio githaka-ini uthuthuria uria wikitwo ni ruhonge rwa ugaciru kana ni ruo DCI wonanitie ati kairetu kau kambirira ni maramari. Kwa majina ni Francis Wambui Marindani. Jasmine ni mtoto yangu ya kwanza kwa na miaka 12. Mtoto niliyekuwa nimependa sana, lakini jana Mungu akampenda zaidi. Mi kile kitu niko nayo ama kilio changu ni haki ya mtoto yangu itendeke. Sina ya mingi ya kuongea. Joki alikuwa ameenda shule kama kawaida, Roots Academy pale anasomea, ambapo babake na mamake amemwelekeza. Alikuwa narudi nyumbani kama vile mzazi hakuweza kufika nyumbani, anafikaga sababu huwa nafika hapa 11 na hapo mama na baba wakaona mtoto hajafika. Mama akachukua hatua kaenda mpaka Baru kumwangalia, akamkosa tena, akarudi mpaka akakuta mtoto baada ya kuita wazazi wachache pia wakaweza kupiga duru na ikaamkiwa na watu wengi, wakaweza kufika na wakaanza kutembea hapa chini tu hapa kwa railway, wakiwa watu wengi sana, ndio wakaanza kutafuta mtoto, wakampata pale tu alikuwa amelazwa kwa kijaka iko hapa kwa jirani yetu. Kwa majina mimi naitwa Joseph Geshimo. Kwa taaluma yangu mimi ni mwalimu. Mimi ni jirani wa hii familia. Kwa wazazi wangu hapa ni hapa juu ni majirani, although mimi I dwell in Baruko. Sasa hata kama huyu mtoto alijinsiwa, the problem iko hapa, mungesema ukweli
ni riboti yake ha muno na gutugatanya ati thirikari ni gukorwo ikihe muciĩ ũcio kihoto kiria ibatie kuona ati ni ruo muno muciari gukorwo akiurirwo ni mwana na mbere kwagĩrithia bara ya kũhukia ciĩko cia bara cia kĩmũciĩ makĩaria na andĩki a mohoro kũgerera kanjũ ya ndini itiganĩte ya NCCK hamwe na ya gĩithĩramu nĩ maugĩte atĩ nĩ makwambĩka kambĩini ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩng'ethanĩria rĩrĩa harĩ kũhũrana na ciĩko ici. Dhuluma ya kijinsia ni jambo ambalo limeathiri jamii nyingi, familia pamoja na hata jamii na nchi kwa ujumla. Na hivyo kama kanisa na madhehebu tumekuja pamoja kwa ajili ya kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa katika mstari wa mbele ili tukaweza na hayo kwa ajili ya jamii ambayo ni ya nguvu, familia ya nguvu ambayo italeta kuwa na nchi yenye nguvu. Yale masuli ambayo mnataka kufanya kwa jamii yapitishie kwa kanisa na madhehebu mengine. Kuna hapa siku ya leo tumeafikiana kwa kauli moja ya kwamba kanisa na dini ndio kwa jumla ndio itaweza kuleta uwiano katika jamii. Na katika mazungumzo yetu tumeweza kupata kwamba nchi pamoja na kanisa ni kitu kimoja, na hivyo tunaposhikiriana pamoja itakuwa ni vema ili tukaweze kwenda nje na tukazungumze juu ya hili janga kwa ajili ya kuweza kuleta uwiano pamoja na misingi dhabiti katika familia na nchi yetu. Someswa kuhusu gender based violence vile imeaffect watu wote Kenya, imeaffect kuanzia watoto mpaka watu wazima, imeaffect that mtu hata hawezi ana hata kitu ya kukula ndiye atoke kuje kanisani. Na hapo leo tumetoka kufundishwa jinsi ya kupambana na kuzuia hiyo dhidi ya jinsia, na tumesikia ni shida mbalimbali zimekuja, lakini sana sana tunataka kukabili hilo janga kwa maana linaangamiza watoto wetu, linaangamiza jamii yetu kwa jumla. Kogene ati mubango wa kurigita mahiũ uria urongoragirio kana uria urehagwo ni kurigita mahiũ kana mubango wa kurigita mahiũ urongoreirio kurigita mahiũ makiria ma 300,000 ni urongoreirio kaunti-inĩ ya Isiolo itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mahiũ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na hũta ĩrĩa ĩkoretwo gĩcigo-inĩ kĩu. Anyiti itemi maugĩte atĩ mubango-inĩ ũcio mahiũ mau nĩ makurigitwo nĩ macokereria na urito uria wagirire. Very pleased to be here today at VSF Swiss as a partner to the Isiolo government and the Isiolo people, that we are today launching this exercise of livestock treatments, deworming, and we are very happy that this is taking place. This exercise is part of a bigger initiative that we have had here with the county government, which included unconditional cash transfer, where we gave some money to vulnerable households, enable them to access food and other needs. Kwa hivyo tuko timu nne, kila timu iko na watu kama 5 hivi, na tunaenda nje kutibu mifugo. Tuko na ndioma ya kutosha, tumenunuliwa na VSF mandawa ya kutibu, mandawa minyoo, hata IPP unaona wako naye hapa ni wao wamenunua, na pia kuna equipment. Ametupea dawa ya mnyoa, ametupea dawa ya mwili ya mbuzi kwa sababu ugonjwa mingi. Lakini sasa tunashukuru sana kwa sababu mimi ni mfugaji na niko na mbuzi karibu 160. Ikiwa 160 hivyo ningeuza mbuzi 2 au 3 kununua dawa ambao ningeweza kusaidia naye. Tunashukuru madaktari ya pande au ndina GSF nakuja kutusaidia. Tunashukuru kwa sababu mali yetu sasa amepata dawa, tumeenda kuwa na afya. Tunasema asante. Na tukithie na
mbere thirikari nĩ thingatĩte mĩto yao harĩ kũnyitĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi nĩguo kũgacĩrithia wonjoria. Thirikari yugĩte atĩ mũno mũbango wa tondũ nĩguo ũrĩmi ũrĩa ũrarehera bũrũri makĩria ma ciringi birioni makĩria ma 100 mwaka-inĩ mũhĩtũku, na kũringana na minista wa ũrĩmi makoragwo magĩkinyanĩrio nĩ bataraitha ĩrĩa thirikari yaheire arĩmi mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku. Arĩtie ũũ kana arĩtie arĩ mũcemanio-inĩ wa wonjoria ya mĩgũnda Naivasha. One of these agriculture that can be able to create more employment to the jobless young men and women in this country. It is through this sector that we can be able to turn around the economy, that we can be able to grow our economy. So his commitment is real. You've seen what government has been able to do, and the farmers that are here, please take that as his word. And also, we are getting one, we can better continually support our farmers. And the second phase of the registration of farmers is also ongoing. Comprehensive information. When we are rolling out the subsidies or the support, because we want it directly to the farmer, please, we only want to do it with people that are identified, that are in our database, that we know, and who we can partner with to ensure that whatever targets we set are able to manage. We are able to manage a process to deliver our end objective. So, and subsidy that we continually want to engage with our farmers. You realize that we are now attracting more people to get into this space. So the importance and the sector cannot be overemphasized, because flour itself, out of that work, over 1/4 billion, it contributed around 100 to 103 billion. So floriculture is a key serious sector. In floriculture, horticulture industry is doing very well. We're very proud of this particular subsect of the agriculture industry in this country. And the best thing about the whole sector is it's purely private driven, with massive support from government in terms of institution and policy. But for that, we are very grateful, particularly to His Excellency the President, Ruto, for allowing this industry to flourish. As you heard from the CS, the floriculture horticulture industry is one of the biggest exporters of our country. Na rĩu njĩtĩkĩra tũcenjie mũrũri na rĩu tũingĩre nginya kũrĩa iharo-inĩ, na kuo ngũmenyithie ũrĩa gwagĩtinda gũgĩikara, na tũrũge nginya kũrĩa mwena wa ya ihenya mwaka kana mwaka wa 2023 mwena wa Thailand. Alex Njai nĩ mũhotani wa ihenya rĩa kilomita 21 ikĩrĩka-inĩ rĩa mbere rĩa mahenya ma Mwea half marathon, nĩ thutha wa gũteng'era na ithaa rĩmwe irũmĩrĩrwo nĩ Gerard Maina ũrĩa ũhũthĩrire ithaa rĩmwe ndagĩka 6 na sekondi 27, naguo mwena-inĩ wa Nyarari mũndũ ũgwĩtwo Monica Nderitu nĩ akorirwo akĩhotana na ithaa rĩmwe ndagĩka 20 na sekondi 36 kana agĩkorwo agĩtoria Pauline Njerũ mahenya-inĩ maya marĩa marathiĩ na mbere rũnyanjara-inĩ rwa Mwea.
Haya, na riboti yo ya half marathon kuma Korea mwena wa Mwea niyo iraikorwo igikira gaturumo mohoro maito maguku muthingi TV gatho cia mwanya kuri we waikorwo gikarania na ithuĩ no ikorwo kionore bururi wa gitinda ukigariora na ngoro gitambura we gwiraga we niwe gitonga giakwa na wanyandikira kure mwena wa Facebook nie andike no ndungeti ukorwo gigutambura na ukorwo gitika muno niwe ukorwo kinjikaria mundu gwitwo John G wa bagaria ni ndagikuona mundu gwitwo humbled host waikorwo urakirora wikure mwena wa macho ema ni gatho cia mwanya ni na ni njuge ni gatho kuri andiki aitu ele makirio gana aria magitigirira ati we yothe nigera twikorwo tukirutania na wira akuria mwena wa directing nyuma mundu gwitwo macho ema akana mundu ogwitwo Erico graphics nyuma na mundu gwitwo Aizo na kuria mwena wa kamera kana muhori wakwa wa bisha nyuma mundu ogwitwo Ben nike mundu ogwitwo Murugi Job no waikorwo aituharireria mohoro hwaiini wa omothi nie njuge ni gatho muno atucemania haha muthenya wa keri weekend yo gutugire jaba icio igiri mundu gwitwo Murugi Job na mundu gwitwo Ndwatsman nio ndaikorwo ngigutigira nie nginyagia hindi yo njuge Ngai wa muoyo akwende akwige na akurathime mukoro na weekend ndathime tucemanie nie ngetika Wambui Njau.